3.2 billion. Thĩinĩ wa budget ya kĩgĩna ya mwaka wa 2025-2026 ĩrĩa thomirwo mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ Minister wa kĩgĩna John Mbadi, Ministry ya ũrĩmi nĩ ĩmwe ya honge iria inyihirio mbeca na thengia wa itemi rĩrĩa inyitaga harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mĩeke ya mawĩra o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana. Ministry ya kĩgĩna ĩgaĩirwo ciringi bilioni 47.6 ĩkĩringithanio na ciringi bilioni 54.6 iria yagaĩirwo mwaka mũhĩtũku. Ona gũtuĩka Mbadi nĩaugĩte mbeca ici nĩ ikũigana kwagĩrithia sekta ya ũrĩmi kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩayo kĩrĩ rungu rwa thirikari cia matũra. Mr. Speaker, to enhance milk processing, I have proposed an allocation of 400 million for excess milk mop-up and 150 million for modernization of milk processing factories in Runyenjes and Narok. Mbeca ici kũhũthĩka na kũheana thaĩrĩra cia mathogora ma bataraitha ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia ũrĩmi hamwe na kũheana motungata marĩa magũteithĩrĩria arĩmi kũgacĩrithia magetha ma mĩgũnda yao o ũndũ ũmwe na mahiũ. Mr. Speaker, in order to revitalize and maximize the benefits from our cash crops, I have proposed 2 billion for coffee cherry revolving fund and another 2 billion for coffee debt waivers. This is up from the 3 billion that was allocated to this subsector in the last financial year's budget. Ona gũtuĩka sekta ya ũrĩmi ĩrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 22.5 harĩ igana gĩa ũtonga wa bũrũri na ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire mĩtũrĩre ya mamilioni ma Kenya na irio na mawĩra, mbeca ici no gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana kĩa budget ĩrĩa thomirwo ya ciringi trilioni 4.2. Another 1.5 billion for sugar sector reforms and 120 million for modernization and revitalization of cotton ginneries, and 245 million for horticultural produce compliance enhancement project. O nĩ mũgano na ngirimiti itiganĩte iria ciakinyanĩirio nĩ mabũrũri ngũrani marĩa Kenya nĩ mũthiriti wamo cia kũgayagĩra rũhonge rwa ũrĩmi mbeca itanyihĩire gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa budget ya o mwaka, na ũguo nĩ kuga sekta ya ũrĩmi mwaka ũyũ ĩngĩgaĩirwo ciringi bilioni 420. Kũnyiha gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ataaramu a ũrĩmi makoretwo makĩgiritania na kũnyiha kwa magetha na wagi wa irio cia kũigana mũingĩ wa bũrũri o ũndũ ũmwe na matigari mangĩendio nja wa bũrũri nĩguo gũkũria ũtonga wa bũrũri.